Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Mbara ya Triza na Karagũ rĩu nĩ yanjia kũhutia ciana. Triza arauga Karagũ nĩ anjĩtie kũhinyĩrĩria ciana ciao nĩ ũndũ wa itũmi iria we mwenyewe atarataũkwo nĩcio. No before tũhutie ndeto icio makĩria, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Triza na Karagũ makoretwo makĩrũa nĩ ũndũ wa Karagũ gũtwara ciana ciao cukuru wa boarding, na kũringana na Triza kahĩĩ kao gatiendaga gũthomera cukuru wa boarding, no kuona Karagũ nĩ narcissist na ndamũthikagĩrĩria ona kana gũthikĩrĩria ciana, agatua matua macio na gũtwara ciana ciao cukuru wa boarding mũgarũ na ũrĩa onacio irenda. Na kuona Triza nĩ akoretwo akĩnegena mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao gũtwarwo boarding irio nini na aciari ao erĩ makĩrĩ oho. Karagũ nĩ amũikĩtie nja wa gũcicerera cukuru na Karokim agakorwo akĩheo kanya kau. Triza akorirwo akiumbũra ndeto icio ciothe rĩrĩa manegenanagia na Karagũ kũrĩa TikTok, rĩrĩa Triza akiumĩrire mũthĩ wa Valentine mwaka ũyũ akiuga ũrĩa aragĩtecagwo kĩhiko-inĩ gĩake. Triza nĩ arahotete gũkorwo agĩcerera Emmanuel cukuru ũcio gathomagĩra wa boarding, no arauga Emmanuel no ararĩra engutio cukuru ũcio, no Karagũ nĩ aregete biũ kuona financially cukuru ũcio nĩ ũmũteithagia, kuona nĩ ũmũhete wĩra wa kũũgathĩrĩria kũhĩtũkĩra brand yake, na koguo kũringana na Triza nĩkĩo kĩratũma arege kwengutia Emmanuel cukuru ũcio thengia wa Emmanuel kũrĩra mũno akĩenda engutie cukuru ũcio wa boarding. Na kuona Triza nĩ aronekana kũremwo kũiguithia Karagũ engutie Emmanuel cukuru ũcio wa boarding, aingĩra online na akorwo akĩanĩka Karagũ o rĩngĩ ta ũrĩa akoretwo akĩanĩka marũrũ marĩa akĩrĩ namo kĩhiko-inĩ kĩao kana mateso marĩa akĩmũhĩtũkagĩria makĩrĩ kĩhiko-inĩ kĩao. Na Triza nĩ akorwo akĩamũkĩra support nyingĩ mũno kuma kũrĩ fans ake arĩa aingĩ makorwo makĩmũria kĩũria kĩa aciari erĩ gũkorwo ho na gũkorwo matwarĩte mwana cukuru wa boarding. Mwana ũrarega gũikara cukuru wa boarding nĩ kĩrĩkũ? Triza gũkoretwo akĩandĩka akĩhoya Ngai akĩmwĩra o ũrĩa mũhonetie ngoro yake akorwo akĩhoreria kahĩĩ gake Emmanuel, kuona nĩ karanegena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo cukuru wa boarding na gatirathikĩrĩrio nĩ aciari ake. Mwathani we ũrahonirie ngoro yakwa, ndakũhoya ũhonie my son Emmanuel. Anaongea na machungu wake, athiĩ na mbere na kuga anasema hataki boarding school na nisimwambie kitu, Ngai igwathama. No yo akorwo akĩandĩkĩra Triza akĩmũria why is he in boarding school in the first place? Gone are the days when boarding school were a measure of everything that child needs parenting. Andũ aingĩ magĩkorwo makĩra Triza matirataũkwo nĩ ũrĩa makĩrĩ na Karagũ makinyĩte matua-inĩ macio ma gũtwara ciana boarding, na kuona rĩu o mũndũ ena mũciĩ wake nĩ areikĩria makĩra Triza ethe ũrĩa angĩkĩhota kana gakorwo gagĩthiĩ cukuru ya day school ta ũrĩa karakĩenda, angĩkorwo gatirenda boarding rĩngĩ kũrĩ na itũmi iria mwana iratũma auge ndagũikara boarding.